a Kenya gukorwo makiheo ndeto citari ciama cia kumahingisha cia tabarĩra citiganĩte cia thirikari. Oho ningi Minister Barasa akiuga ati ministry yake ni kwambika mubango wa kumenyithia mũingĩ bata wa mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA, na kuria marauga ati a Kenya milioni 14 ni marĩkĩtie kwĩyandĩkithia. Moses Gige ena ndeto ĩno. Ageria thutha wa igongona ria kuhumba thũmbĩ arutwo 39 a ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Mlongo Barasa augĩte ministry yake nĩ hutĩtio na njĩra nene kumana na a Kenya kuheo ndeto cia maheni ciĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa motungata ma ũrigitani SHA. There is a lot of misinformation in the various platforms. And what we are encouraging is that we need to have the right communication for Kenyans. Because when we visit this facility, we have seen a lot. Right now, we've also moved through the cath lab, where patients are benefiting through surgical procedures that are up to 900,000 Kenyan shillings. And social health insurance fund is covering. Kumana no Minister Deborah augite ministry yake ni kwambika iceceni cia guthomithia muingi hamwe na kwamukira mateta thiini wa icigo ciothe cia ubunge. And we are looking to set up the help desks as soon as possible, soonest by Monday. So we will have the help desks to improve registration. And you can see this is coming from that level, the political elite, because they have seen that it actually works. Urugamiriri wa thibitari uyu ukienda ministry ya ugima wa mwiri kunyitirira thibitari uyu hari tabarira ciayo cia uthii wa na mbere. Madam CS, we still have an empty bunker which you can fit another LINAC machine. This will be a huge relief to patients as the waiting time will be reduced from the current 2 months to about 2 weeks. Our focus on high quality patient-centered care has enhanced patient outcomes, improved satisfaction. Ministry no ni iranĩire guteithĩrĩria arwaru aria makwamĩte nja wa bũrũri kumana na ihingica cia mũtaratara ũyũ mwerũ. Regarding the stranded patients, we are requesting that they can reach out through the call center to the Social Health Authority, and each individual case will be addressed accordingly. Ginyagia riu a Kenya milioni 14 ni meyandikithitie rungu rwa mutaratara wa kurugamirira marehi ma urigitani wa SHA. Ino ni cecenia Inoro TV thibitari-inĩ mũnene wa KU, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Aya niguo marakiuga na ndiwe niki we mwiroreri utari uranyita wega uhoro wigie SHA ta njira niki kiuru unyandikire kuhitukira njira citu citiganite tukimenya thina wiha. President William Ruto riu nianĩrĩire kũmbwo gwa kaunti nini ya Ichamus kaunti-inĩ ya Baringo. Ruto arĩtie maya hingo ya igongona rĩa gũkũngũĩra ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Maathai kaunti-inĩ ya Samburu. President augĩte atĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Ichamus rũkoretwo na ũritũ wa kwamũkĩra motungata ma thirikari na kũmbwo gwa kaunti ĩno nini nĩ gũkũmateithia kwamũkĩra motungata ma thirikari na njĩra hũthũ. Oho ningĩ President nĩ erĩire rũrĩrĩ rwa Maathai na arĩa ningĩ nĩ arĩithia anene atĩ kuhitukira aigithia thirikari yake nĩ gwaka kĩganda kĩa njũa oro hamwe na iganda ingĩ cia gũthondeka indo ingĩ ciumanĩte na ng'ombe. Igũrũ wa ũguo President nĩ orĩtie a Kenya gũkorwo me hamwe. SOG warudi hapa washughulike na wakora na wale wezi wa ng'ombe. Mimi nimekubali na nitarudisha hawa askari hapa, na wale watu wezi wa ng'ombe wajipange. Tukithii na mbere thutha wa Kenya thiini wa nenda cia ukinyanĩria guthingĩrĩria barothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa wĩtagwo Meg Whitman atigithio wĩra nĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika. Rĩu mũtari wa president wa Amerika maũndũ-inĩ ma nja wa bũrũri nĩ aranĩirie na President William Ruto. Mũtari ũcio athingĩrĩirie bata wa mĩario ya ayuthi kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na gwĩtia ũigĩrĩrĩki harĩ maabitha a borithi arĩa maragarara ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwangi arĩ na ndeto ĩno makĩria. Okuma akinyithia magũrũ make gũkũ bũrũri-inĩ ta barothi wa Amerika thutha wa kwamũrwo nĩ president ũrĩa ũrehera Joe Biden. Meg Whitman akoretwo barothi wa mũmwe gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũroneka mũno
na mugambo wake ukaigua maundu-ini matiganite. Gukinya gwake bururi-ini kwahutaniria na githurano kia president kia mwaka wa 2022 kuona akinyire bururi-ini thiku nini tu mbere ya Kenya maikitie kura. Baruthi uyu wa Amerika ndacereirwo gucemania na komishoni ya ithurano na mihaka bururi-ini kuria atavaniria mishemanio atiganite ya keheri-ini na uria wari muikariri giti wa komishoni na Wafula Chebukati hamwe na makomishona angi agiteterithia ciige waragania wa githurano. Whitman ni umwe wa gakundi kanini ka mabaruthi kuma nja wa bururi aria mambire kambe nyumba-ini ya mishemanio ya Bomas nginya riria moimirira ma githurano maniriirwo. No kiria kiari kionereria tari kwenda kuingirira maundu ma thiini ma kibururi ni hindi ya kigomano gia thirikari cia matura mwaka-ini muhituku muciini wa Eldoret kuria Whitman aniriire githurano kia mwaka wa 2022 nikio githurano kiria kianatavanio Kenya na waragania wa gikiro kia iguru. Tell the Rogue Ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Miario eno ikioneka kuraraka ngwataniro ya Azimio la Umoja iria hindi yo atavanagia mirurungano ya gutetia moimirira ma githurano na thogora wa muturire. Keep your mouth shut when you hear. Otherwise you will call for your recall back to your country. I want to tell a Rogue Ambassador, leave Kenyans alone. Thirikari nayo umururukire gutetera baruthi uyu ikiuga ari na kihoto giothe gia kwaririria uria maundu maregariura bururi-ini. Kuma hindi iyo baruthi uyu akoretwo ari ndari ya thirikari indi gukuhaniriria gwake na President William Ruto gukioneka gutuma atumiria mamwe ma maundu maria maratanga a Kenya na uguo kurakaria a Kenya. Thegia wao baruthi wa Amerika gukumithia njuragano iria ciahanikire hindi ya mirurungano ya ayuthi a Kenya matikoretwo makiiganira na murutire wa wira wa Whitman makiuga ndumiriri icio ikoretwo ikirekererio ire njerere na baruthi athiete na mbere na gutumiria riri ihoto cia Kenya iragararwo ni thirikari. Ubaruthi wa Amerika nduraritarini ria mabaruthi 10 makiria mabururi ma gitaru kia ruraya aria merega kurekereria ndumiriri ya gukumithia ciko cia Kenya kunyitwo migwate na ihoto cia Kenya na ateteri a ihoto guthie na mbere na kwagararwo. A Kenya magitaura gukira kwa ubaruthi wa Amerika tari kuhe thirikari mahinya makiria maguthie na mbere kwagarara ihoto cia muingi. Thutha wa Donald Trump kuhotana githurano kia Amerika, a Kenya nenda-ini ni hindi mabararetie mugambo wa kwenda Whitman atigithio wira makihoka Trump ni ekwamura baruthi mweru kurugamirira Kenya. Ona gutuika Whitman ni mumemba wa kiama kia Republicans kiria kihotete githurano, a Kenya aria marenda Whitman ahunduke Amerika marehoka matanya mao ni megukinyanirio. Mugaru na mabaruthi angi a Amerika aria manatungata bururi-ini, murutire wa wira wa Whitman wonekete gwikirira muno kwagirithia meke ya wonjoria gatagati wa Kenya na Amerika. Whitman anyitire itemi inene hindi ya icera ria President Ruto bururi-ini wa Amerika kuria hotete kuguciriria kabuni itiganite cia Amerika kuigithia guku bururi-ini. Na thutha wa mateta ma Kenya nenda-ini, mutari wa President uria urehera Joe Biden maundu-ini ma nanja wa bururi wa Amerika ni aranirie na President William Ruto kuhitukira thimu. Miario-ini yake na President Ruto, Anthony Blinken ateterithitie bata wa miario gatagati wa thirikari na ayuthi muingi na ikundi cia kuhuranira ihoto kurumirira mirurungano ya mweri wa gatandatu nginya mweri wa kanana. Oho Blinken ni akurureire bata wa uigiririki hari maabitha othe a borithi aria mahutanitie na kwagarara ihoto cia muingi hindi ya mirurungano hamwe na ciiko cia kunyita Kenya migwate iria irathie na mbere. Na thutha wa Donald Trump gucagurwo ta president wa 47 gutiwikaine kana thirikari ya Amerika ni guthie na mbere na kunyita mbaru frigisheni ya maabitha a Kenya bururi-ini wa Haiti na kana agreement cia uiguano wa Kenya na Amerika iria irekaniriirwo gatagati wa Ruto na President uria urehera Joe Biden ni guthie na mbere. Agitetera kumana na mbukirira cia Kenya, Whitman oigite aratungata ta baruthi kumana na wendi wa President wa Amerika na eguthie na mbere kwagirithia uiguano wa Kenya na Amerika. Igongona-ini ria ica ikuhi riria Meg Whitman eriga kwiyumiria ni hindi ya kuhitithio gwa Kithure Kindiki ta munini wa President thutha wa Rigathi Gachagua kuhagurwo. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Tigana na cia Whitman wa Amerika mwakiuga murenda athi
Ngwatanĩro ya arutani a University UASU rĩu nĩ macakaĩte kũhahithio kwa arutani a thukuru cia gĩthomo kĩa igũrũ na arĩa maigĩte mĩro yao thĩ. Ningĩ maabitha a ngwatanĩro ya UASU gũkũ bũrũri-inĩ macerete thukuru-inĩ wa Dedan Kimathi thutha wa mũrutani ũmwe kwĩrĩkana atĩ nĩ arũgamĩtio wĩra nĩ thutha wake kwaga gũthomithia rĩrĩ mũgomo ũrathiĩ na mbere. Maugĩte mũgomo no ũrathiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgũthikĩrĩria mateta mao. Na nĩ tũrona minister witũ nĩ arathiĩ na mbere kũhingũra container atĩ agĩkithia igeranio cia form 4 na arutwo acio nĩ magoka university tũkarigwo tondũ magoka university na ithuĩ tũgomete maregete gũcaĩni kana kũheana kĩrĩa twandĩkanĩire rĩ magathiĩ kuo. Koguo nĩ tũroria thirikari matuĩke a kuona ũrĩa twandĩkanĩire. Koguo mandĩkithia macio twandĩkanĩire. You go to open a container when students are not studying. Are you serious? We want to say that we want people who are serious. The ministry, our mother ministry, the CS and the PS are not serious, but we are calling upon the government to ensure that they come to negotiation table, ensure that the return to work formula that we signed on the 26th of September is implemented in total. So what you are asking the government to do is, we have done everything, the simulations are correct, it is your time to do your part. We don't want government workers who are mischievous. When you agree on a deal, you do everything. They are the ones who are making our people to be on strike. If they do the right thing, we will not be here. We have really displeased that the interministerial meeting that was scheduled to happen yesterday to resolve our matter did not happen. We are telling the government, we are telling the vice chancellors and their union, because we have discovered the vice chancellors have a union that they are using to intimidate their workers, that it's the early time they banned the midnight oil and resolved this matter. Riboti yo ya mugomo wa arutani a university arĩa maragithie na mbere na mugomo wao nĩ kwamba gũtũtwara kahinda ga gũikĩria gwĩcirio kiumia kana mweri tutiraga mugomo ũrathiĩ na mbere. No ũranyandĩkĩra kũrĩa kwa Inooro TV Kenya Facebook kana gwa Gĩcimo Joseph kana kũrĩa kwa X 22488 no namba itũ ya themethi no wega ũkĩnyandĩkĩre ũnjĩre mũtũrĩre rona tũgũkinyĩtie kũ nonete mogarũrũku. Twambe tũthiĩ kũrĩa thoko ndĩracoka tũthiĩ na mbere. Tugicokereria arĩmi a mũcere Mwea kũria thirikari ĩmateithie kũhũrana na ndinoho mĩgũnda-inĩ yao. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 harĩa hothe ũratwĩrorera. Nĩ ndĩrona kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri rĩrĩ gwaika hwainĩ wa ũmũthĩ tũrĩ hamwe ikinya gwa ikinya. Rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera kana na nyamũ rwa Karo rĩu nĩ manjĩrĩirie mũbango wa gũthuthuria na kũhukia ndinoho thikimu-inĩ ya Mwea na iria cikoretwo cirekegio kũrĩ arĩmi kwa kahinda karaya. Kũringana na rũhonge rũrũ, arĩmi nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere na kũniaria mĩgũnda yao ya mũcere na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndinoho ici citinagĩa na kanya ga gũtherema mũno makĩria hingo ĩrĩa marathamia mũcere kuma natharĩ-inĩ. Mwandĩki witũ kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga etagwo Boni wa Thuku. Mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa Karo Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kwa arĩmi mahetwo mathomo ma ũrĩmi wa mũcere oro hamwe na njĩra cia kũhũrana na ndinoho thikimu-inĩ ĩno. Abitha Karo makiuga atĩ nĩ marathingata arĩmi kwaga kũhũthagĩra njĩra irakuruhania ndawa kuona atĩ nĩ irakorwo na maumĩrĩra mangĩhutia andũ ona marĩa matũrigicĩirie. Once they have done their transplanting, they need to drain the water, because of course without the water you do not have the golden apple snails. So they need to drain the water so that the golden apple snails does not attack the transplanted seedlings. And we have been able to take them through that process of management of the golden apple snails. Instead of using the chemicals, which we know they have an effect to the environment, we are encouraging them to use biological control or another control where we are not using chemicals. Oho arĩmi nĩ moretio gwĩtĩkĩra kũhũthagĩra mbegũ iria njĩtĩkĩrie na iria ihetũkĩtio na nĩguo kũhota kũhĩtana na thĩna wa tũtambi ta ndinoho. Saniel Kim nĩ abitha wa ũthuthuria bũrũri-inĩ wa Korea akiuga atĩ mĩtaratara yothe ĩngĩrũmĩrĩrwo magetha ma mũcere no mongerereke. First, they have to use good quality like certified seed. Then they have to grow the seedling grows
for around 21 days. Before we transplant, we have to control golden apple snail. Then, after transplanting, they have to do it good water management. Arimi magithia na mbere na guteta ni undu wa kuongerereka kwa ndinoho ici migunda-ini makiuga ati ni irarehe hathara nene makiria riria mucere wi munini kuona ati ndinoho ici ni ikoretwo ikiuria na njira nene makiria. Ni indo itarathira tondu mwanse wacio no kunina mai drip mai mothe umarute nigetha kwage mai wacokia mai goka iguru ringi na nigucagia mucere wa kwambia kuhanda na kuria thi ugatura ucokagiriria ri ni indo iratugia na ni indo njuru na ni indo itari njega no mucere wa kinya ta mweri na nuthu ikambia kuria ria. Muikariri gito wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate na uria nowe seneta wa Kirinyaga Kamau Murango ni oritie ministry ya urimi gutuma ataramu makiria mwena ona niguo kuhitana na thina uyu na uria ukoretwo ugomeire arimi na njira nene thikimu-ini eno ya Mwea. Ukonokono wale ambao pia wakati wamevunjwa magamba na tingatinga wakati inalima wakati wa kupanda mchele unapata kuna majeraha mengi sana ambayo inasababisha ugonjwa wa tetanus kwa sababu ya yale magamba kukatakata wakulima wakati wanapanda na tetanus pia ni pesa wanatumia. Sasa nauliza serikali, nauliza wizara, saa hii tuko na waziri mpya wa kilimo avalie njuga sasa njambo hili. Adoina Haino TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga Njĩtagwo Boni Wathuku. Tugicokereria aikaria Murang'a kwamũkĩra gĩthomo kĩgiĩ mũrimũ wa dementia ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũrwaru kũriganĩrwo. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Tuthiĩte wega mũno makiria. Mũrimũ wa kũriganĩrwo na ũrĩa ũĩkaine ta dementia rĩu no ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra akũrũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na aingĩ hamwe na arĩa mamakuhĩrĩirie makĩaga gũtaũkwo wega atĩ ũcio nĩ mũrimũ ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, thirikari rĩu nĩ ũrĩtio kũhĩgia mũingĩ ndeto ĩgiĩ mũrimũ ũyũ na nĩgetha arĩa maũrwara magatuĩka a gũteithĩka na njĩra ya gũtungatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩrĩa andũ aingĩ makũra mekoraga makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, ũmwe arĩ mũrimũ wa kũriganĩrwo na kwaga kwĩmenya ũrĩa ũĩkaine ta dementia. Ataaramu a ũrigitani matarĩirie atĩ mũrimũ ũyũ no ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ na kuona atĩ ndũhonagwo, kĩrĩa kĩbataranagia nĩ arwaru aguo kuonio wendo na gũtungatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Thĩna wa mũndũ wa dementia kũringana na gathabarĩ karĩa tũthiĩte na mami nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na mũciari ũcio. Mũciari ũcio akoragwo ũgwati-inĩ tondũ na nyũmba no ĩhĩe amĩroreire ũguo ahĩe. Ũcio nĩ mũrimũ na arĩa maigaga atĩ ti mũrimũ nĩ mũrimũ tondũ angĩ nĩ maigaga nĩ gũtũrĩka. Ti gũtũrĩka, mũndũ akoragwo atũrĩkĩte. Arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ matihotaga gũkũrana atĩ nĩ arwaru, kũrĩ arĩa mamenyaga atĩ mena thĩna nĩ mũingĩ na andũ arĩa mamarigicĩirie. Kabla ũmenye mũndũ nĩ mũrwaru, weciragia ũramuona arĩ onomo. No mwaragia nake nĩguo ũkoragwo ũkĩmenya mũndũ ũcio nĩ atete karĩko. Mũrwaru onanagia dalili cia kũriganĩrwo nĩ andũ na maũndũ, gũtukanĩrwo, kũremwo kũruta mawĩra marahotaga hau kabere, kwaria maũndũ matarakinyanĩra gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ũrakora mũciari arwara, rĩngĩ okorwo nĩ ta mũgũnda agacenjithio nĩ mwana ũmwe ũrĩa wamenya mũciari nĩ arwara, kana okorwo ti ũguo makahĩtania ciana ciothe mũciĩ. Thĩna ũtũmaga andũ gũkinyanĩria matua matagĩrĩire na amwe kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Na angĩ rĩngĩ magatransfer indo ciao na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, no particularly ithuĩ mwena wa administration tũgeragia kũrora tukona ng'ania nĩ aroneka hakiri ciake nĩ irora kana nĩ arate gĩtaranio. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie gĩkundi kĩa Ahadi Kenya na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Stanley Kamau ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa Masehad kwambĩrĩria kambĩini ya gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũngĩkũrana mũndũ ũgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, gũkũ thirikari ĩgĩthingatwo kũhĩgia mũingĩ ndeto ĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Na kwoguo mũthĩ tũka haha
nigetha tu launch campaign ino ira tugutwarithia thiini wa bururi witu wothe tuone ati gutire muciari nyumba yake ringi kahea atigite tawa ugiakana kana koya banga aeka kaundu akaigirira uri atakuririkana ukamutema etiko ati guthiaga kana koya mai mahiu atakuririkana umutigeire mwana wake agacina mwana waku no tuhote haria mundu akinyite no hahote kwaga guthie na mbere tondu no ahuthire stem cell ne rejuvenataga the cells iria dead or damaged in the brain. Kwa hivyo hiyo ndio ni kile kitu ninaweza sema, na hizo supplement you can reach on us, we can tell you what to use. Thina wa kuriganirwo ni murimu ugumagira akuru aingi no aria maikaraga nao matiyuhaga kumenya riu ritana rigeikio kuri thirikari guthomithia muingi ugwati wa murimu uyu. Ngiribotera Inooro TV kuma Muthithi Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Tore ociegie ogima wa mwiri thibitari munene wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni manyitanire na maabitha angi a urigiti thiini wa thi yothe gukungwira muthi wa uhuri wa mbica cia urigiti niguo wikaine ta World Radiology Day. Ningi muthenya uyu arigitani makungwagira oro mwaka tariki 8 mweri wa 11 na ningi na njira ya guthomithia muingi na ruhonge ruru rurutaga wira na motungata-ini ma urigiti. Mwandiki witu kuma kuria mwena wa Nyahururu etagwo Peter Mwangi. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mũrwaru ekinya thibitari kũrigitwo na gwatuĩka no nginyagia ahũrwo mbica ndamenyaga wega kĩrĩa ndagĩtarĩ arathuthuria, no ĩndĩ mbica ici nĩcio imahotithagia gũtaũkwo wega thĩna ũrĩa mũrwaru arĩ naguo. Nauguo rũhonge rũrũ rwĩtagwo ritho rĩa ũrigiti rĩrĩa rĩteithagĩrĩria mũrigitani kũmenya makĩria thĩna wa mũrwaru. Today is the World Radiology Day, where we are celebrating the profession, the radiographers, the personnel who work in radiology. We help the other clinicians seeing what they would not otherwise have seen. If it is a tumor, maybe they didn't know that this person has a tumor. That's the importance of radiology, where they can be able to see it and be able to help in diagnosis and in management. Thimu ku sensitize andu uhoro wa maundu ma mbica ifatire kuhurwo na risk iria irehaga in case igihurwo maita maingi kana murwaru angia ukoparate akihurwo. Na juge department ino ni one of the key departments ya thibitari to niwe teithagithia ndagitari amenye thina wa murwaru in case ari na murwaru angiona he kindu ekunid confirmation ni request mbica na hau niho yukagira guteithiriria ku make the right diagnosis nigetha tuhote kumenya tuguthondeka arwaru. Turaria horo wa indo ta x-ray na x-ray ni tukiwe cihuragwo ni mbica ihuragwo mundu uria umifatarite tondu nayo nirio kiria niri mathara mayo koguo ndihuragwo mundu wothe huragwo uria uramifatara muno. Na riri thi yothe inyitanire gukungwira muthi uyu urugamiriri wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Laikipia rugite ni rwiheanite kugacirithia uheani wa motungata maya niguo kunyihiria aikari gitangiko makiria. Department ino ni hota kuhura mbica ta ultrasound, ni huraga x-rays na ni turahope soon tukota ukorwo na mbica ta CT scan and iyo ni turagia na support kuma county through the waziri wa health na governor witu Joshua Irungu nigetha tuhote kugia na CT scan na niguo utungata wagirire makiria guku Nyahururu. No hari oho tondu tutikwenda andu othe a Laikipia na muno Laikipia ya ruguru ya west makoragwo hingo ciothe maroka Nyahururu. Koguo ni turenda ningi kuambiriria services ici kana utungata uyu thibitari ingi ta thibitari ya Rumuruti tha ici ni kurekereria turarekereria niguo tukorwo na thieta. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Tugicokereria igoti kurugamia ithurano cia FKF cia matura iria irararĩrĩirio muthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ
oya kanya gaka twina special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Tũingĩre iharo-inĩ na igoti rĩnene rĩa kaunti ya Kitui nĩ rĩrũgamĩtie ithurano cia kĩama gĩa kũramata ũthaki wa mũbira FKF cia matũra na iria irararĩrĩirio mũthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ. Kũringana na mũcirithania na igoti rĩrĩ rĩtacũkĩtie ikinya rĩu nĩ thutha wa gĩkundi gĩa Kenya Football Association KFA kuga atĩ nĩo mabatiĩ kũharĩria ithurano icio no ti FKF. Cira ũyũ rĩu ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio kerĩ ga kiumia gĩũkĩte gũkũ bodi ya ithurano ya FKF ĩkĩiyũkia itua rĩu na gũtĩria ithurano icio ĩmwe kwa ĩmwe. Why did you reject that ballot? Twabe twikirie oro rĩngĩ na tũgũcokereria thĩinĩ wa kahinda karĩa gaitũ ka ndereti mũthenya wa ũmũthĩ tukirora rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ we harĩa ũhutĩtio nĩ twaria mũno ũteti gwa kahinda ka mweri na kĩndũ ũhoro wĩgiĩ ũteti kũhagũra na maũndũ matiganĩte. Rĩu thaa ici we ũtigĩtwo ha we wĩ mwĩrori wa Inooro nĩkĩo tũkũmakagĩra na gũkorwo na Evans Ng'ang'a ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti nĩwe tũgũkorwo nake thutha wa ndagĩka nini twauma thoko.